Mutino ucio uracungiriirie magana ma aikari gutiganiria mawira mao na gutengera haria mutino ucio urahanikire. Kuma kuraya na gukuhi marekinyitie mutino-ini ucio na itanya ria kwinyotora na njohi iyo. Ngurite gacikundi ka Marago ngicoka ndatuko ni rukungu aha rũĩ-inĩ. Kĩrĩa kĩrĩa kĩndũngire nĩ ngari ya njohi na tathika. Ndathi kuhutie thirikari yarega hutie. No amwe muoroto wao wa kunina nyota ndunakinyanira thutha wa maabitha a borithi gwikinyia undu uria amwe ao matanaiganira. Arauga ni munyaka uramakorire na koguo matiragirirwo ni riu ithuĩ turenda no kono gukirekererio kamwe tu jeci erimuthe tukiga ni wega muno na tucokie ngatho na tuge munene ucio arathimo mwene njohi iyo. Gatagati-ini ka aria marekinyitie he aria marokite guteithiriria mutino-ini ucio. Amwe ao makiuga ti hau kabere kuria atumia ona ciana mangireyumiritie guthara njohi iyo ndikorire thi. No nai riu okorita mbere ukigora andu baria riu nginya ciana nginya ki no riu tu after wira no ni accident reke tuteithie ki kiria mutino ucio. Riria mutino toyo wahanika aria mendaga kuria iria irimitwo moyaga kamweke kau kugetha kuria matahandite. Ngiribotera Inooro TV, rito riakwa ni Mwangi wa Maina.